Muciĩ gwa cũwe wa Melvin Nderitu wa ũkũrũ wa mĩaka 9 no kĩeha maithori. O thutha wa kahega kaga kĩrathi gĩa kana kwĩruta muoyo ikũmbĩ-inĩ rĩa muciĩ itũra-inĩ rĩa Kĩamũirũ Gatitũ kaunti-inĩ ya Nyeri. Okuo nyũmba-inĩ ĩno rĩ niĩ ndionete tarĩ guo kũhingũra kahingo rĩ ndona mwana aikarĩte ũguo aigĩte kĩongo atĩa niĩ no kũguthũka ndĩraguthũkire rĩu ndĩramũnyita tondũ ndonire tata gĩthirĩte ndĩramuoya atĩa kũmũrora rĩ ndĩrona arũmĩte rũrĩmĩ niĩ no mbunde yambĩrĩirie kuga reke kwĩre oi. Nderitu araikaraga na cũwe ũrĩa ugĩte ndarĩ ũndũ angiuga ũratũmire mwana ũcio erute muoyo, no akauga Nderitu nĩ aronekaga arĩ na ũingĩ wa meciria. Ararĩ kinya homa na ndararĩ na marakara ona marĩkũ kana marĩkũ no rĩu magaragia nyina ira rĩ ndanacuhurĩka na nĩraga nyina ndigĩra gakũmi irona ndanacuhurĩka ndwamũtigire oha ndwe nĩ agũtũkinyĩra rĩ ndararĩ na ũhoro niĩ rĩu ngĩgĩcoka ti ndĩrakĩmũkorire hau rĩu ngakiuga atĩrĩ hĩndĩ ũrĩa ũngĩ ndingiuga. Melvin nĩ ũmwe harĩ andũ arĩa marerĩkana merutĩte muoyo kaunti-inĩ ya Nyeri. Komishna wa kaunti akĩaria mambũra-inĩ ma Madaraka araugire andũ arĩa merutĩte muoyo nĩ makĩria ma andũ 80. Wanne na mwezi huu ulioisha jana miezi miwili watu 80 wamejitia kitanzi. Watu 40 kila mwezi. Hiyo si nyingi. Tujaribu kujua it's related to mental health, tujaribu kujua shida iko wapi. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nyeri Stephen Olo akiuga ũhoro konainie na ndũgũ cia wendo, mĩgũnda na mũrimũ wa meciria nĩmo maũndũ marĩa maracũngĩrĩria andũ kwĩruta muoyo. Ukisema inafanya wazazi wakae na watu yao karibu. Ukisema juu inafanya watu wakae karibu wakisema ya kwamba kwa nini tunajinyonga, na hiyo inastua watu na unakuta rate inarudi chini. Nĩokĩrire kuga atĩ nĩ maragirie kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi nĩguo kunyihia ciĩko ici. Januari mpaka saa hii na kila siku tunashika pombe mingi sana na tena tunashika dawa mingi sana na hizo tunapeleka kotini. Zile watu ambayo ni 1-2 ambayo pengine mtu ameuawa na inasemekana suicide, the DCIs wako nayo na ni watu 2. Handũ-inĩ ha Inooro TV, de kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.